Nĩ aikari kuma itura rĩa Kimathi gĩcigo mbunge gĩa Githunguri arĩa maratariria mĩtangĩko yao ya gũtunywo mĩgũnda ĩrĩa marauga nĩ yao ĩrĩa matunyĩtwo nĩ mũthũngũ na thutha wa mũthũngũ kwehera bũrũri-inĩ matigana kuona mĩgũnda ĩno amu yegwatĩirwo nĩ mũndũ mũirũ. Mũthũngũ arekia nĩ anyitirwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũndũ mũirũ arĩa mareita matajiri ao mũthĩ na ithuĩ tũkoiga no to them. Maratarĩria atĩ ona thengia wa gũkorwo marũmĩrĩire mĩtaratara yothe na gũkorwo na maratathi marĩa matwarĩte nginyagia igoti-inĩ kuonania atĩ nĩo ene mĩgũnda ĩno maugĩte matigana kuona umithio wothe. Nĩ tũkĩheanĩte namba cia ithaka icio ciothe na ikĩrĩ haha. No bamĩrĩ twĩ approximately 9,000 na tũikarĩte gũkũ ta squatters tondũ ona tũtikĩrĩ na mũgũnda wĩ kĩene tondũ tumĩte haha tũgakinya na haha na mĩgũnda yothe nĩ yagĩthire na thũngũ. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũtuithania macira ma mĩgũnda marĩa moĩkaine ta historical injustice hĩndĩ ya wathani wa President Mwai wa Kibaki nĩkuo kwaheire aikari aya mwĩhoko na hinya wa kwambĩrĩria thabarĩ ya gũkinyĩra kĩhoto kĩao. The former President Mwai wa Kibaki oigire andũ arĩa matunyĩtwo ithaka na arĩa mekĩte atĩ othe akĩboma commission ĩrĩa ya Land Historical Land Injustice na ithuĩ tũthiĩte kũndũ kũu na tukatwara maratathi maitũ na tugatwara maũndũ mothe na ũngĩenda kũrora haha mũtangathi no wone ibuku rĩa mbere nĩ rĩrĩ na ti ibuku ũũ nĩ ũira witũ wothe wĩ haha. Marakaĩra thirikari ĩtĩkĩre kũingĩrĩra cira ũyũ nĩguo macokerio mĩgũnda yao kuona maikaraga ta hoi wako ona thengia wao gũkorwo na mĩgũnda metaga yao. Nĩ tũrĩtie commission hĩndĩ ĩrĩa matũonjaga na tũgĩkĩmera mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ mĩake rĩ mangĩtũcokeria ũguo nĩguo tũngĩenda no ndaguo kũrĩa kũhũthĩre rĩ tũtuĩke compensated na mũgũnda ũigana ũcio with the same value. Twenda tũcokerio nĩ thirikari tondũ okorwo nĩ maneanire rĩ na ndĩarĩ ona agreement na harithuku ndĩarĩ ĩgacokerio outsiders nĩ ona legitimate members arĩa Ngai witũ atũhete arĩa maciarĩirwo gũkũ. Mũgũnda ũyũ nĩ wa makĩria ma ĩka 100. Tũrũgame handũ tuoe ndagĩka ĩmwe tũthiĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ.